na I celebrate him ni akena ni uraria thengio muno ucio ni mundu gitwo Alex Wale Rehoboth murata wakwa muno Mwalimu Jago ni aranjira atiriri welcome my long time friend wa Ngari mumemerekia wina experience daya uge muigi wa kwandika mohoro na mundu twitaga political analyst thengio muno mwalimu thoma igirega tudikatheti ya hena mundu gwitwo muthuri nyendete muno wetagwo Anthony Kibushi ndakumenya former PPO ne yakonjira ngugeithie muno ni muthuri murata wakwa muno na hari muthuri gwitwo Peter Mutura wa kuria makohokoho na akania kugeithia muno makohokoho ni Gatundu mwana wa Gatundu ya Rugongo angandiraho ni ndramenya ni harite gwiciritie niho na mundu gwitwo Githua wa Koine ni akugeithia muno na ithe wa Jerry wi haha muthuri murata wakwa guku Vatikana ngurane ku ni Kangemi to ne kuo popu okire ni tugwitaga Vatikana ithe wa Jerry tuthoma na kanitha mwe ni akugeithia muno na Pastor Josam no akuria Nyandarua na mundu gwitwo Mwangi ni driver etagwo Ras Mwangi wa senior Thoita na ndikurekeria na mundu gwitwo riri mundu gwitwo Maina ngura ni mwendia wa migunda muno auga Inoro ni mucii ngeithiria Githĩnji kabisa na mundu gwitwo Jeanette Gatahio na karanjira ngwire atiriri karibu sana tuthi gatheti nino ya The Standard na gatheti ya The Standard iratwira atiriri kihitaitano giukite giko gikirito muno kia njamba igire cia uteti na ni andu meyakite muno ki uteti aya ni mahotete kwariria na kwirugamia wega na uti kundu mundu uyu kana umwe wa yeri arathie na ndakorona arumiriri gaturi gothe ga bururi witu wa Kenya ndakwira na ni marahota ko mobilize kana gucokaniriria andu kuria matura-ini he kindu ngukwira he kindu kingi mahetwo marieri na ngwaria uhoro wa marieri rurimi rwega mundu aragweta kaugo gagatuika riu bururi mugima niguo araririria Ruto no aigio ndu waririo ni bururi mugima Raila no ario ndu waririo ni bururi mugima na kungirorwo ri Ruto ni akoretwo akira baba atiriri come baby come ni aragiukire riu mekiharo it's an epic battle in the making na kugatika atiriri githurano ni kia mweri 9 wa August kuringana na gatiba when they are scheduled when elections are scheduled ni gwikindu gitagwo scheduled ni tuthie page 6 tuone niki turero horo wigie athuri aya eri na niki kirarorwo Kurati katrere nduigwa mundu andikaga political analyst wendero political analyst ugitwo Herman Manyora ni ngumenya ni muthuri ngumenya muno ni lecturer kuria University ya Nairobi ni turero gwotiriri bota kugia na third force ri ratika ni ya uka mauta ukamathondeke riri ri horo wa Raila na Ruto ucoka uka mundu ungi atirenda kugira katikati uri etauka arero ati ni Manyora tathomera nyini ngutaura I promise he undu Manyora aramwira araiga atiriri Manyora Oka will disintegrate and the principles are likely to go back to Raila. Only Mudavadi has remained stubborn and could decide to run. In short, there is no that force in the race. Haya, mundu to Herman Manyora araiga atiriri ati kiama kia uka ni gikuharagana disintegrate ni kuharagana na andu acio ataturi acio matigarite tondu Gideon turakimwena mwena uri ari koguo hatigara Wetangula na mundu gwitwo Kalonzo ni maroneka ta megucoka mathie mwena wa Raila mundu roneka we stubborn no ngathitie kumathia ni mundu gwitwo Mudavadi acio ni akarugama eika na riu mundu gwitwo Manyora akona hatire na kindu gwitwo riri kiama kia uka no Mutula Kilonzo ni wao no ukarora mundu aragie mwena wao oyo ari mwena wa Wiper tondu riri akire vice chairman wa kiama kia Wiper ni muratawe akiario kamenya ni Kalonzo oraria araiga ati mundu gitwo araiga atiriri we won't accept dictatorship as to who will become a presidential candidate. That issue of endorsing a president to us, we said no and we won't accept it and we will refuse him. We want Kenyans to be given an opportunity to choose. Na thungu daigua ke no igua Kenya ni kwenda tumai Ruto Mutula Kilonzo Junior araiga atiriri tutigwitikira kwendekithirio mundu atuike president kia hinya iyo ni tureganite no horo ucio na ithu tukwenda mu Kenya kana muikia wakura aheo kanya ya gugethurira mundu uria we ekwenda hai he mundu reto aturi ni umwe aturi ndi muwe ni kumenya muno ni mwandiki wa kiama gia kotu wa ihinda iraya araiga atiriri that force will be a waste of time. If someone has money to burn, let them come and burn it. Yes. But it will definitely be a two-horse race of Raila
and Ruto. Haya ati hururagi ati no kugie mundu ungi wa gatatu ungienda gutuika president wa Kenya ndari na mweke ni guteanga mahinda barathi ni igiri Ruto na Raila na akauga atiriri aiko wina mbeca cia guita ngari na cia gucina jeshi kinire tonda huthira kigo gucina ndona kigo gucina handu aiko wina mbeca cia gucina jeshi kinire ati nigetha gatuika president utari Raila kana Ruto ri uka ciheane tondu ni ikuhia nake ndungenda turia kono tari mwena waku no waguikia ciugo one ta thi ya umana kuratuika atiri Manyora ari ni araiga third force ndingioneka no akerwa atiriri akaiga atiriri Murang'a governor Ruto Magwairia na National Assembly Speaker Justin Muturi they have declared intention to run but have not received favorable traction even within Mount Kenya. Ugo ni kwatia mundu gwitwa ngari ni kuga atiriri mundu gwitwo Mwangi wa Iria urano wake amakia usawa ni augite ni akurugama mundu gwitwo Justin Bidan Muturi speaker wa bunge ni anirire mito yake ya kurugama na kiama kia DP ede matiguciriirie mundu kana andu ona kuria maumite kwa Mount Kenya ni jukura ndu kimuno maraikara kundu ni kawa-ini ona maratwirorera magathikiriria makenda gutaura maundu ma kiutetira magathi gatete ka Raila na Ruto no ni gwenda guthomere the fourth paragraph uria Manyora araiga uhoro wa Ruto na Raila the fourth column the fourth column here we are wajiri na kiwa he describes oni Manyora he describes Ruto as a shrewd politician who started building his political empire immediately Jubilee came to power. Kenya beda uri hauni getha tukwagia hago tutoginya horo wa Raila. Araiga atiriri Ruto ni mundu mugi muno kiuteti tondu ajiri gwibanga githurano giathira. Niguo ajiri gwibanga ni ndu wa githurano giukite. Na niguo na hau no de shrewd politician. Haya ucio ngiri being a project comes with a liability but Raila is bigger than size. We project ya thirikari ri no ukena mathina makuo no Raila ni munene gukira kaundu takau tondu na kera ile kete the project cannot be put together with him. Ndugeta kuiga Raila na mathina maria me thirikari ni ya Jubilee tondu ngugutwara page 12 goni uria Jubilee irerwe haya it is also stupid to underrate the power of the system ni orimo guko tindoke ona ta mwena wa system totaliho na ni orona ukurerwa atiriri nduka underrate hinya wa system ati ukaigua uguo kamenyarara ona gutiri mundu toy wana korwo mundu gwitwo Raila ni system nere hinya mundu gwitwo Ruto ni system ire hinya tondu na riria koretwa kinegena ri anegenaga ni undu wa system kumwauka mundu ndatigagwo ni mahinya tondu Trump atigirwo ni mahinya haya ndikura chikatiriri when you get the support of the system it comes with a lot of things that any serious candidate would want uge support on the system ukoragwo he maundu mangi egukurehera maria ungibatara he mundu wa kuma Vihiga County wokire na kigo kiria getagwo NASA hao no muririkana na arauga atia yesterday Wycliffe Musalia Mudavadi arauga atiriri yesterday Mudavadi said the elections would be decided by the people at the ballot ati githurano gigathuranirwo ni kura ya mwananchi ka mwana guthurwo gigatuonio. What has he done? He has downplayed what? He has downplayed the influence of endorsement by an incumbent, stating that it could only work if done devoid of intimidation and coercing. Ati system code rahuthira kunyamaria na kuhahura na kuhahama andu amwe no tugene njega no mwananchi wa kawaida no ngeta gwithurira mundu rekatia arenda no arahuthia endorsement na niguo nyonaga igicario gutiri mundu ngithura by the way aci othe mararugama mone muthomaki akiuga atiriri na ni ndakunyita baru ciugo ona ndageki undu ungi ni ndakunyita baru mundu akinyitwo baru ni iguaga wega haya tondu arerwa atia araiga my message is very simple. Why can't we take a leaf from Kenneth Matiba's statement that let the people decide? Hadu ha president gutwira kana system gutwira turenda oyo kana turenda muthuri oyo uri katata ngireka a Kenya magethurira mundu uria marenda to ria Matiba mutigaire augaga let the people decide. Na at the end of the day ha ni ndetikania nake
Kenyan voter is very wise. Nĩ gwĩtĩkania nake? Nĩ gwĩtĩka mũikia wa kura rĩ. Nĩ mũũgĩ. Ũrĩa warĩ kuo kabere rĩ. Tiwe wĩ kuo mũthenya wa mũthenya. Tiwe ũgakorwo 2022. Ũyũ nĩ mũũgĩ. Mũikia wa kura nĩ mũũgĩ. Na by the way, ono ngĩtinda ũgĩka atĩ kũnyitwo mbaru nĩ kwega. No itua rĩa mũico rĩ nĩ kura ĩrĩa gatarwo ĩrĩa wĩikĩirio. Na nĩkĩo tũrega mũndũ atige gũtinda akĩhũyũka mĩcemanio-inĩ kana gũthiĩ kugĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Reke tũkuone kũrĩa kwĩ wananchi. Wewe wananchi na ũgaikia kura. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩteithia. Ũngĩendwo nĩ ikia kura no ũtuĩke president. Ni mũno. Gioko gĩkĩ kĩratuĩka gĩkĩ kĩoko kĩratuĩka atĩ system nĩ ĩkaga. Kĩndũ kĩrĩa gĩkaga gĩoko rĩ gĩtingĩgũtua president. Okay. Gĩtingĩgũtua president. No nĩ gũkũgeria kũndũ ũtangĩhĩtũka. Ta rĩu rĩ ndũkĩharaganĩrio mũcemanio. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ rĩ hĩndĩ twarĩ nake mathiko ma Kamaro wa Njirũ rĩu tũgĩcemania na Karanja wa Kĩbico nĩ tũkĩoaine. Karanja wa ndũngĩahotire kũhĩtũka. PS wa Intiria tũoaine nake twacemania rĩ akĩnjĩra atĩ Wakari kamwe gũkũ ndũĩ nake nĩ akiumagaritio tũgĩkiumagaranirio hamwe. Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ atinda akiuga atĩrĩrĩ tuonirie ũhoro mũnene rĩu kĩu nĩkĩo gĩoko ndangĩndua kĩndũ no wandware. Ndanyita thiĩ page 8 page 8 kwĩ mũkawa wĩragwo wa Weston na kĩrĩa kĩratũmire wanĩrĩrwo mũno rĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila arerirwo arie rĩ nĩ aragwetire ũhoro wa mũkawa ũyũ na ararahũra hisia na aratũma andũ manjie gwĩciria rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ cira warĩ ũcirwo wa Western Hotel tondũ Western Hotel rĩ nĩrĩ cira na cira wao nĩ kũringana na ownership na ũrĩa yagũrirwo na tondũ yagũrirwo na mwene yagũrire wega kana gũtuĩka aretetera haha no nĩ wa kũndũ kũngĩ wagĩrĩirwo kwa wa thirikari. Nanyita no wagera njĩra ĩrĩa process ĩrĩa njega ya gwĩka atĩa ya kũgũra. Rĩu cira ũyũ nĩ ũgũthikĩrĩrio next year. Na ũgũthikĩrĩrio ihinda rĩa campaign. Koguo rĩ cira ũyũ wata gũkahutia kĩrĩa campaign isitakotia sloganeering. Ũhoro wa rũgweto kana mĩgambo ya gĩũteti rĩ yahota gũkua mũno ũhoro wa cira ũyũ na rĩrĩa Western Hotel ĩragwetwo rĩ ĩgwetagwo na ungumania nĩguo tondũ nĩguo mũndũ nĩ mũgũnda wa thirikari ũtuĩka nĩ mũgũnda wa thirikari ũtuĩka nĩ mũgũnda wa thirikari kahinda kangĩ tũraragwo no wa KPA Kenya Airport nao mareheria maranga ndiore gũthiĩte rĩu tũrerirwo nĩ warĩ wa mũgũnda ũyũ tũretwo Uhuru Gardens tathikĩrĩria January 2019 gwathire atĩa NLC nĩ yaigire kĩrĩa the land where Western sits is public atĩ mũgũnda ũyũ rĩ harĩa kana mũkawa harĩa wĩikarĩire rĩ mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ ti wa mũndũ na gũkerwo Western ĩkĩrwo rĩhe KCAA Kenya nĩ kĩrĩtwo rĩrora ĩno ya kũrĩa kwa ndege kwa iharo cia ndege kwa iharo cia ndege gwĩtuĩka atĩrĩrĩ magĩthiĩ igoti-inĩ gũcokia cira riko KCAA kiuga atĩrĩrĩ ĩcokerio mbia ciayo haya ĩrĩhwo nigetha mwene mũkawa wa Weston rĩ ahote gwĩtĩkĩrio rĩu nĩ agũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire. No naguo rĩ mweri wetatũ mweri ũyũ mwaka ũyũ rĩ mweri wetatũ rĩ igoti Justice Eboso nĩ aigire atĩrĩrĩ igoti rĩa mĩgũnda rĩtingĩhota kũhigua cira ũyũ tondũ cira ũyũ nĩ mũnene. Haya July o mwaka ũyũ rĩ gũgĩtuĩka cira ũyũ nĩ ũgũthikĩrĩrio wakamwĩra ningĩ kũmenyete yani nĩ ta gwĩtĩka wa Kenya umakaria atĩ wathi gwĩtĩka. Haya September rĩ Weston ĩgĩthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko no na hena cira wĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko na hena cira wĩ igoti-inĩ Nithe tondũ rona jaji Weston yarenda atĩrĩrĩ Weston yarenda igoti rĩ overturn a ruling by the Environmental and Lands Court that it has power to hear disputes emanating from National Lands Commission NLC. Nĩguo marenda rĩu koguo rĩu haha nĩ haritũ tondũ before the Lands Court the hotel sought to conclude negotiations that would determine how much it will pay KCAA tondũ ũmenye igoti-inĩ rĩathire Weston ĩrĩhe KCAA mũici arenda erigie na mũgũnda KCA irihe thikĩrĩria before the Lands Court kĩrĩa kĩigoti mbere ya igoti rĩa maũndũ ma mĩgũnda the hotel sought to conclude negotiations that would determine how much it will pay KCAA for the 0.773 hectare land opposite Wilson Airport. Marenda matuĩrwo nĩ mbeca cigana magĩrwo kũrĩha nĩgetha mũgũnda ũcio ũtuĩke wao.
A fresh valuation of the land was to be done to estimate how much Western was to pay. Yeah. Ne kugate gutiketwo evaluation ya kumenya ni besa cigana mugondo cio ri etike regulated na riu etike Western mugondo cio ni wanyu ni twamuhe na mugomerire mitaratara ria yagirire ni besa iria mukuriha icio niguo ciro rio kirikiria ni ndaigua ni megutindikana ni ciro guthianga haya ungithi page 10 ri ni turahe rugano rwa Raila page 10 ne ona bicha yake ndikire haha mundu utari muniaraniaru kijana ri ngakirageria kuga atiriri he was a rebel rebel and very stubborn ari muregani Raila munini ri akamenya na mwiyumia muno riu ni kurageri kuria atiriri a transform atia kuma kwi mundu rebel na ndothe manjia kumwita baba niguo gatheti yandikite actually yandikitwo atiriri hidio ari ginya na goti nike ne tuteru tutako tumirite watatu wa tukachomoka hanini na ari na goti rure na ari rebo yari kiria ona nekaga mundu mungathia no ngegwatire ritwa Raila ri ni ukugirwo akenene guo fact gatheti raiga atiriri if anyone described Baba in 1990 described Raila Odinga as Baba in 1988 he would have found himself in deep trouble with the authorities nikuga ati mundu ni angekorire hatika ine nene ni undu wa kugweta Raila amurongorire mundu megemaine no teti na no ngirora mbica icio na rugano rugo rwandikitwo ruothe ri rurari ati baba wa riu ri tiwe baba wa hindi yo niguo nikirorwo ngiamwitire baba maundu ni mangia gukorire hara riu ha nigwenda kwira mundu aiko wi shabiki wa baba no gure gatheti no ya The Standard othome page 10 ina page 11 ni ugutaukwo baba no miaka ira kuratikire miaka ri yathianga ri tondu ni mukinyi 70 na kindu ri yathianga ni tumaga mundu atige urume ucio ugekindira no kanjia kuona maundu na muonere ungi niguo page 12 ni ndarigo gatheti ino nike giatuma yende kurumia president Erega president yararirie wega ndi no heanaga the state of the nation address na gicoke akiaria hindi ya kuria kiria etagwatia kuria Uhuru Gardens no eraiga atiriri ona Uhuru atwira atiari mathina make na maundu maria tahingitie they are all too clear taruke maroria ri na ni mundu roria wandikite rugano ruru ri na ndiramenya akutite u no niwe wandikite na wandikitwo na radio ri ararumia thirikari at those surrounding him to take over have also been around in strategic roles for 3 to 4 decades. Kadi abetiniri hau. Adoria marigiceirie President Uhuru Kenyatta na marenda kuoya matamu motongoria kuma kuri weri. Ona makoretwo thirikari ni mena mawira mangi kwa ihinda ria makiria ma miaka 30 kana miaka 40. Niki giki tathikiria the natural question. Kiuria giki kirorio the natural question ni kugatia. The natural kiuria giki kia kimerera kiuria wagirwo tukuria ni gwarageria. What new are they bringing to the table that they have not been able to do in their finest hour? They had the president yokiriria gite jikarire na tukoretwo na president kana ngoretwo utongori ni wa thirikari kwa in other portfolios kwa hinda ria miaka 30-40 niki giki kigeni ndiroka kurehe itangirekire hindi kana tangekire na president na mundu uyu kiuria gikioria gigithesha andu tondu ni mukenya ororio giki githesha mukenya tondu andu acio the marugamite na maronania mayu makuruga mari thirikari Raila akoretwo thirikari ona Mudavadi ona Kalonzo niki giki kigeni marenda kurehe niki uria kiorio by the let's ask the natural question again nigetha mukenya igue niki uria kiroria atiri what new are they bringing to the table that they have not been able to do in their finest hour? Hindi mara ina hinya na uhoti wa kama undu ri niki kiragiriria ikora gukinya no amahinyiriria muno ati hindi mai na mayo ginya mweciririe hakiri cia mwena wore na mwena wa motho Riu akenya hane ho morio na hane ho wagiro kurora ri mukenya kana mwiki wa kura uthukie mundu no thukire mundu mahinya kuringana na uhoti woria we ungienda gwikirwo ta bururi. Oh yes, ndakena nindu wa gwitikira guka mundu gwitwo Wangari yaturikirie gatheti hau he mundu wetwo Irungu wa Kogi aranjira atiriri God knows who our next president is niguoma but indicators are high the one in favor of people's hearts is evident the wind is blowing
araiga from the lake uko ndona mwena uri ari neona mwena uri ari irungu wako yaraiga atiriri araiga atiriri we kuringana nake akirora ri mundu ogituika president ni Raila Odinga ucio ni mundu gutu irungu wako gi aya mundu ngi haka nyandikira kanjira atiriri ngeithiria Benjamin Wangari na ngenagia ni gikuyu giake straight na kiega uno wa Monica wa Kariobangi South ndagaithika ono muthi muramuri ni tops na ngehoka Zakari Maina haria Juja ni agwikira mukonde u ni Sir Nixon Bro wa ndugire kuma kundu gitagwo Kindaruma ndimenya kana ndugire kana ndugire ndigithomaga ndugire we no ungitura gitamuka gwatia angiandika ndumire gwe mutamukire pronunciation haya reke hutie igire haria Facebook nigetha turikie nigetha tha icio igire ngoro guthi kuria mwena wa Ruiru camani na mundu witoe Rija Njoroge ni kurari na githagathago kuria bunge ya county ya Kiambu na Njoroge ni arahirwo wira wa majority leader wa county ya Kiambu ntukumenya niki kurathire haya ni wageithio ni mundu gwitwo riri governor JM araiga atiriri wanatumia kifua ati tukasome Ngucia ni horo wa githomo kiwe. Imagine hata mwalimu aligraduate jana anaambiwa lazima arudi akasome TPD module. Alafu hii program gani husomwa 30 years. Tondura Ngucia radio githomaga kahora. Arimu tiakenu. TSC ni ambe menya arimu tiake. Arimu tiakenu. Intimidate anene yao makafutwo wira. Umenya thirikari nderagia na we uranegena. Umenya ucio niguo thina uri ukorwa wa thirikari. Ndora TSC to ndingeta kuhandwa arimu moke kiharo ni mekunege no theri ikurora aria mamarugamirire nona atandatu ni mamba maikio jana mero matikohe mushara ithu na atandatu matinehe mushara na marahiro mushara tondu ni marahiro TSC atiriri arimu akwari kana arumiriri akwari ani yakupete matire comfortable na guthi guthoma na kuriha na makiria nginya university irashagurirwo yes no wageithio ni riri ni Dr. Paul Kivisho ndageithika muno ndamugeithia muno aroiga our political landscape is full of shrewd characters and egocentric readers we akandika githungu giothe giathira na Njamba Makutano nake ni akugeithia na mundu gwitwo wa Rispa na ungi wetwo John akiuga haria hotel tuko sana Lebanon Hotel tuko sana na Julius Kameri reke thome ya musha mundu gwitwo Maina Kibogoyo arajira atiriri thomaga tu message cia ndore mena thimu citu koguo kuria ngita itwiga thomwo ri twathoma tu aria mena thimu citu mwasoma leo na tena na kesho na vile tunakuanga tumetune na tumekufia Inoro rucini reke ngure hemundu watu buye tawo hemundu Maina Kibogoyo geithika muno na hemundu watuteithia riri ni KCAA atuteithia ni tukuhingicikite no ni kuriganirwo Kenya Civil Aviation Authority civil ni werehire thina bebe ngeriye gwithika ni etagwo ati ucio waturirikania tumuru thengio uyu etagwo riri Dr. Paul Kivisho thank you muno ni mwalimu na ndiragira ngina tu video twake kuria YouTube arangenirie muranjiririe thikirie ko video ko marauga atiriri ati ndungicaria mafu mafu kana atlas ria nguru ugicaria kuria gwakitwo acha no nginya thine no njeru aragera kuga atiriri mundu wako wi munini ri nu wi githinji ungiriu uguo ndangikuka na mafu ya riria wari wanu akwirage ati we ndu gwithamba acha ona muini wa rumbo gwitwo Irungu araigire atire Samirongo ndukanjethe haria urandigite na hau angando ingi ni makoragwo tukoragwo twina urimu wa gwetha mundu haria twamutigire ukona mundu akwira atiriri githinji ni waumire kiria kuria warithagia mburi naimire kwaja wiragio kuria kuru ndathura kugweta kundu gutire kundu kwa mundu kuru matha maitu ni mathira geithika muno reke turikirie hau nigetha tugicokeria tuthie kuria mwena wa Ruiru tucemanie na MCA Elijah Njoroge uria ni agutwira niki kurathi kuria county-ini ya Kiambu ikona kiuria kana wena namba SMS ni 22488 thank you so much Wangari na ndero gugeithia muno na ta matha ni mathira ari turigotha muthenya ungi ni ndona guku ni murugamagia mundu agatumia asante sana thank you